Jeroboamu wa Nefati. Kaijina rege. Jeroboamu wa Nefati. Mahĩtanirie na Jehova hĩndĩ ĩrĩa ombĩire Isiraeli, Ngai njũru mamĩhoyage. Kũrĩ andũ Ngai atangĩenda mahĩtanie nao, ũtanakinya ha mũhĩtanie agakũhĩngĩca mbere, nĩgetha ndakanakũhe rĩtwa ũtuĩke influential ũgarũre andũ akwa wĩtĩkio-inĩ ũmarorie kwa Ngai ingĩ. Koguo Ngai agakũrengera mĩri hau ndũkanatuĩke influential ũkagarũra andũ ake ũmarorie kwa ngomi kana kũndũ kũngĩ. Agakũrengera harĩa thĩ kaka ũrĩa ekire Jona, atũmire rũngũ kĩgunyũ gĩkĩmũrengera rũngũ ahĩe kĩhara ndakeĩre nĩwe ũtũmaga maũndũ mekĩke. Koguo korwo wĩna karũngũ komũ tĩ ũtinda ũkiuga ici ndio igunyũ ciothe nĩ ihotwo hapana. Tĩ kĩgunyũ kĩrathiĩ rũngũ no rũroma tondũ waga kũma utaringa. Ti igunyũ roho ya ma na kemia roho ya vigunyũ. Kĩgunyũ gĩtagwo atĩa? Vijidudu vyote. Kĩgunyũ kĩu kĩrenda kũrĩa rũngũ no rũkũma tu tondũ Jona korwo ngorotio mire angĩhũrire gĩthũri. No tondũ arĩ mũthuri wĩna kĩhara gĩkĩmũrĩkwo nĩ riũa wega proper, anjia gũtetia Ngai rũngũ rwakũrire na mathaka kakakakakaka rũkĩmũhumbĩra agĩthiĩ na mbere kũhana ta kwĩgoca kĩu kĩgunyũ rũngũ kau. Agora kabiacara gaku nĩ karagũire tĩ ũtinda ũkiuga roho wa kũrenga biacara. Ngai nĩ aronire ka flourish ndũ matikona gwa kwarĩria ndũrũgama gokĩraga andũ matirĩ hakiri kana mateciragia. Nĩ ndambĩrĩire kwendia iria haha na ndo rĩu ndĩrakuona pick up andũ nĩ hakiri matahũthagĩra ũtanakinya hau karũngũ icio ng'ombe. Kĩhunjio kĩa mũthĩ nĩ kĩritũ mũno tondũ gũtirĩ mũndũ gĩtaikarĩire. Kĩorĩ mwarimũ na thuri arĩa ngothe me haha waraho Lisa dipetiko mũkĩinũka kwanyu bunja ngiri kana igĩrĩ. Nĩ icio nĩ ciake nĩ cia jeshi ĩrĩa yatigirwo nako. Ndũkamenjini waraho kũrĩa andũ mothoma nao athuri arika rĩaku thaa ici no nĩ useless gĩcagi. Nĩ akarikario no ngĩtũngana hana baba wanyu kũhũrĩka. Mũndũ ũcio mũtigĩre 50 kĩrĩa gũthi kũnyua tiga ũhonokio mũingĩ atĩ ndĩmane makanyua takĩrĩo kũnyuo ũru nĩ makũnyue. William tigira jeshi ngiri ibunje nĩ wĩ nĩkĩ na mũnjigue haha thuri rĩrĩa tũgakũinũkia kwanyu ũkirĩte ki ti ithuĩ tũgagũthika. Ona mũtungatĩri ona ũrĩa mũtheru mũno athikagwo nĩ anake arĩa gĩcagi ahonoki matithikanaga. Maikagia tĩri mũtungatĩri agĩikio na tiga ũguo ndĩmoga athikwo nĩ pastor nĩkũ tũtithikanaga. We just preside. Tĩri wa good ndũngĩthika mũndũ. Twaikia tĩri andũ a Debora waikia wa good, andũ a Gideon wa good, acirika yake me mateti family, andũ a Nairobi me mateti family good. Imondo icio ciĩtagwo kama nĩciuga uboro aya icikomani koneana kĩnokia tĩri ũgathi mũre mwa irima tondũ nguai nginyeragwo ai macaria nĩ haha ngĩkaga sawa naona gũkaneana. Ona wĩthingithia atĩa haha ũgathikwo nĩ andũ acio watigire gĩcagi apu Shanga mane yake kanya mũrere wathi nakũ ama kora hau kambĩti gagwĩtua so special ani ikurukia karika ugaci ona ũkĩmoĩ ndũmete Mũkundi wei madathi hau acio nĩo magacokia tĩri na nĩ abata mũno no menya nĩ abatari ona programu-inĩ nĩo mamũkagĩra ngatho cia mũico. Ngatho cia mũico biũ nĩ cia andũ arĩa anake arĩa maraharĩrĩirie mũciĩ ũyũ. Hawasahauriki no way. Agora ngari ukinuka gĩcagi igĩte guoko na rori rwa greater than rwa greater than mũrango-inĩ mũrarika rori rũu rwa greater than. Tondũ wa harĩa ndakinyĩte tondũ wa harĩa ndambararĩte ngĩhandwo Muigua mũhana mũrekio wa shaitani nĩgetha ndikeyambararie gũkĩra kwagĩra.
umuthi ni njui andu arete ikanitha o mwite wa kinya hau andu akuigwe ni johoro wa kinya hau na ni wajia ku understand tuthina tungiugeragira to loss othiete kindu wana hiyo watu ni utoka na roho ngari yako. It is a lesson. Doga tuike ta Ngai. You can all be like him. Rekeria hau. Ndarehithirio undu uhana ta muigua munene. Ngirehithirio undu uhana ta muigua munene ngikandwo. Uthecete mwiri wakwa. Uthecete mwiri wakwa. Uikarage uri murekio wa shaitani. Uikarage uri murekio wa shaitani. Atukurage. Adukurage tathikiriria adukurage. Shaitani. Nikio undu uratukurwo nikio. Naomi ugakorwo ate wiki undu giguikaragira ta ndurume oguo. Ona we muhoyo na we intercessor. Weke problem gigutukuraga tondu ongerekererio giturume kiu kiehere. Ni wathie muno. Na ugeikara oguo. Ora thigagobia tukera Ngai. Ne ndaririkana we muoyo gikehera. Ugathi wega wiki inge igire. Ugathi kweyoya kwenda gwetua giki giturume ya. Thie na mbere hau. Nigetha ndikae gwitia. Nigetha ndikae gwitia. Ndikae gwitugiria gukira kwagira. Ndikae gwitugiria gukira kwagira. Nao ha uhoro wa undu ucio. Nao ha uhoro wa undu ucio. Ni ndathaithire mwathani mahinda matatu. Ndathikiriria haha. Ni ndathaithire mwathani mahinda mau. Ati aunjehererie. Kou ni kuga ni ahingire kuria. Agithaitha mwathani maita. Ngai njehererie murimu uyu. Gutire thibitari tathiete. Gutire ndagitari itonete. Ngai njehereria condition ino. Ngai thondeka tu. Honia haha. Njehereria roho uyu. Hotanira haha. Ngai akirega. Ni au ni honde mwirire ni arethigithi. Ta imagine akirega. Ageka atia. Nake uria anjirire ni atiri. Nake handu ha kweheria roho cio ugire atiriri. Wega wakwa niguo ukuiganite. Niguo ukuiganite. Iganwo ni neema. This is good. Atigatagateine kama challenge mau. Handu hande meherie. Ni neema ngukuhe ti Herode nguraga. Ti Herode nguraga. Ne barathi nguhe neema. Igokue we na mwana na mutumia muthie Misiri na mwakinya Misiri ndimuhe neema ya kuriaga na kunyindo cia Misiri no ti Herode ndiroraga. Herode ndiroigo hau tondu ngiuraga Herode ni mugwitogeria gukira kwagira. Koguo kabanya bende murute kwanyu. Ona Jesu we niwe muhonokia no nduguikara kwanyu. Comfort yoriri watwana gutire. Kochi gutire, trampoline gutire, mwathi ugeni-ini. Gai. Ikari atia ihaha. Ikari atia ihaha. Are you now analyzing your situation? Yes. Are you analyzing your situation? Oh, yes. There is a reason why. There is a reason why. Those challenges will make you be better than you are. Those challenges are making you shine. Atathikiriria korwa mundu uyu gwitwo Penina ndanyururagia Hana ndangiaciarire. Penina wari Muigua wenja. Kurigana na niyo nyonaga tondu kyo ndiciragia nakyo ndina mutwe. Na Bible ndĩngĩandĩkwo maũndũ mothe Biblia yugaga mangĩandĩkwo mothe ona thĩinĩ ngĩtuĩka ibuku na iria rĩtuĩke rangi wa karamu matingĩiganĩra. Koguo hũthĩra kĩongo. Nyonaga hana umĩte njarenda cumbĩ. Ageta kana kamwe ka Penina agatume. Muge tengera nduka-inĩ ũndehere cumbĩ. Penina akoima kanyita kana gaka kera hana. We mũndũ mũgima ndũrĩ kĩndũ ũtarĩ ciara twaku. Muge rudi kwa nyumba. Hana kaigua tegũkua. Anyararithĩtie Hana he twana tũu tũtiamũtĩte ta nyina mũkũrũ. Arĩ na ruo rwatũmaga acoke nyũmba kera Ngai. Muigua mũturumĩte ũguo akamwĩra njehereria. Mundu mũranjĩrire ira tukiaria ugo mũhunjia handu tugiteretara njĩra mundu wothe gũkũ thĩ ũtarĩ wauga Eloi lama sabakithani ndagatuĩka successful. Na angĩgatuĩka successful nĩ akanyarira andũ. Mundu ũtarĩ wakinya hau woi Ngai wakwa wandiganĩria nĩkĩ. Mundu ũtarĩ wauga ũguo. Na konyo wauga Eloi nĩ harĩ purpose. Hena kũndũ thiaga. Ako wana rero gukoria Ngai wandiga niki. Ngai ndekũguo wĩkũ. Baba uma kũndũ ũgĩkĩka. Hatirĩ mahĩtia kũũria ũguo. Mũriũ nĩwe warĩ wa mbere. Amorire wandiganĩria nĩkĩ. Mũgainde wa Gathi Samani agĩita maithori. Amorire korwo baba nĩ wendi waku. Njehereria gĩkombe gĩkĩ. Gĩkombe gĩkĩ kĩa ruo. Tondũ nĩonaga thĩinĩ wa roho mangirie kũragwo. Nĩonaga mbarere kũhũrwo. Iboka 39. Nĩonaga thũmbĩ ya mĩigua.
nionaga micumari nginya akirira pio mathaa matigaire hanini makwambo akirira pio mugunda-ini wa Gethsemane nerira ruto ikarai kando agithia handu akirira njehereria ikombe giki handu ha kwehererio gikombe Biblia yuga muraika agiuka akimunyita akimuongerera hinya ndahoya umuthi muraika aroka akuongerera hinya to gutire gikombe kirehera kire uraheo ni hinya wa kupasavia Ngai uria uthiite nani kuma guthinekanio-ini kuma kunyararwo atona muthe muikarite ha muthikiririe kuma kaimbaga kuma kuhuthio ono muthe uyu kuri andu matangijita bishofu Kirigite kurugama karao ngari yako ithukite ngarugama imundu twathomana nacio cianjitaga gatahi to ndani munini yani kimundu giko gwe karugama ndikika njira gatahi karigwo no uranjita gatahi karire tidithe beno gatahi garora kimundu giki ngaririkana ithe twathi nakio ngamenya ni thukuru ikanjira atiriri Ngai iyo ni nda koguo ndungierire ni ukaigana oguo yani wenda njui tondu ungi oiga Ngai ni mwega no akuheaga andu angi megugutia my sister uria wananagia muno anjitire gitahia kijitandahia kijitandahiro umuthi niwe unjitaga bishop tugwitu ona ingioya thimo bishop uria njui riu ahikire nani utuko ngegirwo utuko my brother tondu athiite nani nigetha mami ugage miri niwe wina mwana ndari kundu angithi no ni ahikire ndahikirwo nani ngihurwo kandurumu ndagerirwo thaa mugwanja cio tuko no ni andihite kuri andu mataga gutambura onari no Ngai ndaga koima andu agugutambura na kuri andu meiteo Ngai agakuhe ndironire president witu mathiko-ini ma Nyachai akiaria uhoro wa arata wake na muri wa Nyachai toria mathia kundu mariana ke mwana kwa Nyachai akarwa ngudi leo huru amuraga kwa hivyo ulikuwa umezoea kupigwa mabakati kwa nyumbani ndizo ulikuwa unatuletea ararogama kamura your excellency ni morika we mare nake oyana ine oheine no ararogama still amugweta karogama kwa yes your excellency Ngai no agakuhe andu tacio magatwarana nawe kuri orathi na ningi ndukaga andu agukuririkania ugithugumira ndukaga ndogo guchallenge na megutura hau mahana muigua negetha magutheca ukaririkana ku hindi wari gatahi kama unaigana marona muigua yao kama unaona mwimba wako umekudunga mahali nipe mkono mwimba tamenyanie nani muigua wako ni inyuothe ndamurora ndirona muigua ona nini ndirona muigua torera ndeciria uhoro wanyu murigo wa Ngai anjigireire wanyu ni muigua nyama-ini ciakwa murigo wa wira uyu murigo wa mioyo yanyu na nikio munyonaga ndina inyu hindi ciothe kwi mathiko gwiki ndi hau tondu ni undu wekirirwo in me ikanakira handu heho guo wega wa Ngai na wega wa Ngai tugakunyihira ugakuigana oh my God wega uria itagiriria ng'ombe wega uria heaga ng'ombe ati ng'ombe tuirio ni nyeki na ndiri yaria nyeki fry nyeki boiru ati riu muthi kuria choma ti muthi nyeki ndikekirwo maguta maingi ongerwo gatunguru nyeki ya matunguru ati riu nyeki yo gutiri ng'ombe ituirio ni neema ya gakirini uguo na ria gekenete na hari ri huruko tukwikage o nginya hingite tuitho ayo iro ni wega wa Ngai na ri koma ngotu he ng'ombe itambaya itwike cia ndebora ciothe ni ri wega muingi ndi no horo icoke kamwe horeire mana aria twina o Ngai nginya gikamwo nginya kiruta gicunji nginya no wega wa Ngai ro muigana arabu ng'ombe kanora no kilo cia ng'ombe haha waga wega wa Ngai ona uria genya makiroko matiumbe ma njogo mikorogo nguku hwa-ini bado no urang'ang'athara tondu wega wa Ngai na kuraga thothi na koma iromo tondu hauna neema kilo nahitaji si chocolate kilo nahitaji si roiko unachohitaji ni neema glory to God waga neema
umaga kenyothi inyothi iria irigainie ukauma giki ugetwo giki kingi na wauma kenyothi aya magagwita kunyorewa tondu nduri riri ohana to kwenjwo ugathondekwo saruni tumo karekerio ukiuma ugetwo ni ayangi madam tukutekeneza nywele tondu hana ta ehutie uhuragirwo kiratu rangi ha gikahurwo ugetwo ni cuca ino ngihau mbere tondu nduri riri nduri wega wa Ngai na tacuthiriria ng'ombe iumaga iria na rĩo ngenge na we wina kana no nginyo tigirio iria rĩaku special na chocolate gĩthondeke iria na ng'ombe thondekaga na nyeki na ndĩ pressure utoro wa mundu nĩ mũritũ mũno mundu angĩka kũiguithania na Ngai tondu na wina nyama nyũmba ngĩka kĩbiriti no ũkũrarĩra kĩbiriti tu na kwĩna irio ciothe ukinya nyũmba tu ko gũtirĩ kĩbiriti kwĩna mũcere kwĩna matumbĩ no ũkũrarĩra tondu Ngai ndakuhete neema ya kũrĩa njĩthĩ ng'ombe ndĩrĩ mũrigo wa kĩbiriti ndĩrĩ mũrigo wa mwaki ndĩrĩ mũrigo wa gĩtũngũrũ ndĩrĩ mũrigo wa maguta neema challenges nĩ ciaku cia mũthenya neema arĩa matarĩ ngari mathiaga magũrũ mwarimũ Naomi anjĩraga atĩ andũ arĩa mathiaga na magũrũ makona ngari ĩtagwo regirado ti prado atĩ nĩ regirado mũhũrĩra kanjĩra thiĩte ũguo na regirado rĩu gĩcira nĩ ngari rĩmire retwo regirado no nĩ magũrũ atuĩkanĩtie ũguo aiyũirwo nĩ neema ya regirado mũthenya ũmwe ya prado no ĩgoka ndũgacindana na maica relax those challenges tathira mbere gũthomera pastor Deki nĩ gũkorwo ũhoti wakwa ũiganagira harĩ ũhinyaru rĩu gĩthikĩrĩria kiugo gĩkĩ hane ho ngũrĩkĩria tondu ũhoti wakwa niĩ Ngai ũtuĩkaga perfect harĩa hena imperfectness listen to me Ngai anyitaga kĩũndũ kĩu kiuma kĩũru akĩmonda ũhoti wake wonekaga harĩa hena ũhinyaru nĩkĩo ndakoya ũhoro wa Misiri ndakoya ũhoro wa Rahabu na mũmaraya ndakoya ũhoro wa Jesu gũthamio ndakoya ũhoro wa Jona kũmerio kũu guothe ũhinyaru-inĩ rĩ kũu nĩ kuonekaga kũu mũtumia-inĩ mũkũrũ hĩtũkĩte menopause gũciara rĩ kĩu nĩkĩo kĩama there's a miracle Jericho jirani aragĩire kana kangĩ that's not a miracle thĩinĩ wa time ya gũciara no mũtumia mĩaka 86 gũkahana mwana ũcio nĩ ũhinyaru mũnene mũno Ngai egocithia naguo I want to tell you gatagata-inĩ ga kũu ũtarĩ perfect Ngai mũthenya ũmwe nĩ areyonania nakĩo nĩkĩarera Paulo ti ũtinda ũkĩhoya te ngwehererie Muigua ndikũruta mathĩna-inĩ mau challenges nĩ icio nĩkuo ndĩrĩyonanagĩria na hau nĩho ndĩkũririkanagĩria ndĩho na hau nĩho ndĩrĩgocithagĩria koguo ĩraga Ngai kaũndũ kamwe mwathani nona iru rĩrĩ rĩrandura rĩhonie ũgocwo na angĩkorwo rĩgĩtura nĩrĩo ũragocwo rĩ rĩtwa rĩaku rĩrwa bara mutumia mũtoikaraga nake ũkĩrira rũcinĩ rũmwe na kwĩna crusade andũ mararara gwake agĩkora gũtarĩ maĩ agĩthiĩ hau mũberethi-inĩ akĩũria Ngai watũma njũkĩre ndĩ mũrwaru na kwĩna ageni na nĩ wĩra waku moka kũruta nĩ ahunjia na ndingĩhota gũthiĩ rũĩ na gũkũ gũtirĩ maĩ ũrenda andũ aku menyue kĩ ndigũthiĩ rũĩ kĩhingũrĩra mũberethi akĩũtiga thutha ithaa rĩmwe maĩ makĩanjia gũitĩka tũtirĩ no amahingũrĩire ũguo nĩguo Ngai arutaga wĩra mũhunjia ũmwe mũrata witũ akauma kũhunjia na nyuki ahĩtũka haha hetagwo Makũyũ ngari ĩgathira maguta nĩ thaa ithano cia ũtukũ akaruta kĩbũyũ akera Ngai thikĩrĩria baba watuire maĩ ndibei ũhiki-inĩ kana ya Galili niĩ ndiroragĩrwo haha nĩ mĩkora arĩa moĩ ũtanakinya Makũyũ bara ĩkoragwo ĩinamĩte na hau agaikũrũka hau thĩ mũndũ wa Ngai agĩtaha maĩ na kĩbũyũ kĩrĩa Ngai gwĩkĩra injini ĩno nyinũke to ndibei tu ngĩthondekera andũ ona maya no matuĩke maguta nyinũke na nĩ mũndathi gwĩkĩra akahihinya gũkunũra itangi agĩthiĩ kwenda gwĩkĩra pick up ĩkĩrũgama thutha wake andũ arĩa ekũhunjagĩria ũmwe wao nĩ hĩndĩ ainũkĩte mũhunjia kaĩ wathirĩrwo kamũraĩra nĩ mũndũ ũrenda gwĩkĩra kaboyo kau tu nĩ gegũgũkinyia rĩu ndĩgĩka atĩa kabona ngĩkinye thĩka ĩka ũguo ndĩna mangĩ ndakorwo ndagũra haha ma generator ya mũciĩ kewĩkĩra tũboyo twĩrĩ agaita maĩ agekĩra maguta gĩkĩama kĩu
Mara majereta kafoyo makamukinyia theka kongerera. Maria maya gaita. Ginyane makarigo kageita maguta magacoka komenya egwikaga guo by faith. Gayonekagira hau uhinyaru-ini ucio. Ndugatuke paranoid. Ndutuke muhonoki mukigu wa go spiritualize every matter. Kiri tukikida gikorire githurai gikihura thimu gikimiraga in Jesus name. Ai. Aire tu ametu agoroki ne mo injilisti reu. To turarera arendia no ni arenda guthie muno over spiritual. Taga bitterness Jesus. Ginya keheria ritwa ria baba etaga Jesus. Buthi. Ndadaro mwanake ate arahura buthi iraria mashiringi na kamera utaitapika. Utatapika ya mashiringi katika njira Yesu. Na nebi mudhuku. Amehura utatapika. Gemura mwana ithu itero ciraruta nori. Buthi no nebi eraria na andu angi mahano marereirwo na reme kuikira thoro mekurio na buthi ni iriaga mbia. Thama hothie buthi ingi utinduke hoera cumeno. Ino ndiri hinguka. Understand orimo na wetekio. Foolishness and faith should be differentiated. I want to finish. Haria uhihinyanu waku ri niho wega waku ri. Rekeria hau pastor. Ngigeka atia? Tondu ucio ri. Ngigeka atia? Ndire hingo itare irahaga. Igua, ndire hende itare irahaga. Ni undu wa maundu maria njagite hinya ni undu. Ndukeigua ihaha. Ndire hende itare irahaga. Mweni tondu wa maria njagite hinya. Ni undu wa. Ni urajibu harmonic. Tondu wa maria ndire irahaga ni undu wa maria hotaga. You know, Senator Jerire tirire hende imwe. Ora muthuri inukaga roho wake withi. Tondu na ithua hunjia no turi time icio. Kwaja muno. Akijira atiriri. Ndwike mari urahota. Mari utarahota utigane namo. Maraguthinia niki. Ngimwira mundu. Mawitarahota namo marangia to marandirahota ndiragithinio nimo nikira ningihotire. Riu ngikijira uguo niki. Marandirahota matarangia. Mari itarahota namo marathumbo. Na riu haha nao Biblia ni tarathi mwena wake. Ate ngiruta gwitiaga na kwigocagira maria nemetwo maria njagite hinya maria mane matire mundigocagira ti maria hotete. I take pride in what I can't. Ugo ni kuga atia atwagerio ndu arema admin wajia kwigocera guo niki wajia ucio. Let me tell you na ni orito wa kiugo giki uri atu wothe ogereti ukarema. Take pride in that. Wigocere ucio tondu riri undu ucio ni gukorwo ndokurundite ugakuiga thi ucio tarahota. Na riria mundu ethi niria koragwo and the best angle ya kwirorera maria me iguru riake. Okay. Nekio mundu ucio uga atiriri tho ciakwa mutikangerere riria ngwite. Ni ukorwo riria ndithi no ndi ukira kwanja riria ndithi nirio ndi sawa muno tondu wa mbere ndithi ndingegwa ringi. Mbere ni ngwite. Kogo gwa kwenda konunda ni uriki. Ni urikirie. Riu ndithi kira ndireka ni guguthoma hinya waku weakness ciaku na riria ndithi nirio menyaga ni aigana mwena wakwa. Hindi ria ndithi nirio menyaga andu haleluya riria gwikwega. Nirio menyaga who are your friends. Nirio menyaga who are your enemies. Nirio menyaga who are your acquaintances. Nirio menyaga ni akuria nao na akunywa nao. Koguo ni kiarauga riria ndithi nirio ndi sawa tondu wa mbere kiu kinu ndite gitikano ndaringi. I told somebody I think ni jokwa burukana wajikwa jogona joretie niki dana fail niki kana I mean experience yako yako fail ni iriku. And my answer was this: I have never failed. Onareke idemo iriona inywe ni ndire da fail. Onana ko di da kwero ni di da fail. Grace wainu kawire sa ni ndire da fail. No muthimu kiugaga oguo. Our bishop has never failed. Ni ndire dagerio ndugagwa onoriku na ni ndingifail ani mimi siwezi. Ni ndire da fail na dikafail. Inariwa andu makiaja gwiciria iriria irina South Africa. South Africa. Kasarani. Ati kuna. Let me tell you something.
Every day to me is a running day. Oh. I never failed, I learned. You did that fail. Every day to me is a learning day. Every situation is a lesson. Not a failure. It's a lesson. Todogwa deki tega gwa dukano daregi. Ndio ndethe ne ko thoma. Adukagwa age ugakueta kirimo ikagata andu aresoring. Ye manganagia i. Agaira kira ngoma ingi urimu, ngoma ire irwaga nawe ikige. Kwe andu aresoring wonaga aguthwaga gwa. Akahana nginya takua. Na ngokimurukira marwa nakyo gikajia kwigoca. Na kiregoca ndo maria gitoretie. Handu hakigoca ni maria gitatoretie. Akigoca nje ore akarioka na akamutuhirira. I've killed him. You can't see me. Akigoca ri. Oyo umathe akarioka. Kaigwa gutheirwo haha kagwa jayarini. I said it. Atukuru. Wago ithio ndu Biblia rauga ati nditiagira maria nemetwo. Wago thondu wago abotige kwa hicia iguru. Kiundu kiu no kiriuke gucuhure. Waronda komera. Na kerifari ataragwa maita maigana. 1 2 3 okadikirio wina. Hedeo wegoce. Did you hear me? Hedeo wegoce. Nake mwathani witu akauga atiriri, wega wakwa uri hau. Hau hedeo reketio tareigua. Hau no hore kurehera kuriuka. Daimono rikoro ndete ikigoca. No uri rugama ringi. Na warugama weakness ciaku cituike your strength. I want to encourage you. Your weaknesses and challenges are not there to drown you. Gutiri undu no moragerera wa guguthereria taruwi. Undu ucio no aguko introduce to a new dispensation. That's a lesson to you. That is a lesson to you. You are being introduced to a new dispensation. A new thing is coming. A new thing is on the way. Gekerutanie. Dorekeria hau. Genete muno. Genete muno. Nigetha uhoti wa Kristo uikarage nani. Nigetha uhoti wa Kristo uikarage nani. Hakiri uguo ri. Hakiri uguo ri. Riria ngwaga hinya. Tathikararia ina munyite kara 1. Riria ngwaga hinya ugai umwe. Riria ngwaga hinya 1. Na riria ngururukwo. Na riria ngururukwo ni gutiganirio. Rejection. Riria nginya arata megothio mekongaruruka. Ona ria ndana huthira bia cia kona time yakwa. Ona ria ndana hotha hario riria mekuni reject. Riria mekundiganiria. Maruga diru. Riria mekunduruka, kururuka ni kubitiriwo. Ogwo na rirathi through betrayal. Riria tambiriria rengereria. Hakiri uguo ri. Hakiri uguo ri. Riria ngwaga hinya. Uga wana riria ngwaga hinya. Riria ngururukwo betrayal. Na riria nyamarikite. Ona riria kunyamara frustration and sufferings. Ona riria ngunyarirwo. Ona riria nguteseka pio. Ona riria nguturio ngoro ni undu wa Kristo. Ngai ona riria nguturio ngoro to kure ndumage guturia. Sikure ndumahana ciana. Kono mahe my brother wakuire wari kiheo gya guturia mundu. Wariraga ukirira we agatwarana nawe ta kwaya. Wajia kurira akanjiriria hari orekira wakira agakira wajia akanjia na wakira akaruruma ta ngari wambiriria akamenya na ukarira ri ukaigwa ni ugukua ugeterera mami oke wauga agakana mami arora na kungi agagwika ukaya mami ni rona yo agathondeka thura kauga to niki ndamwika mami akehugura kuri andu mekiroho kiu turia na muturi witu ma ni tani muthuri ucio ananderia ngai arafu ikaraga ugo tatara kurora mami haha akorora u wa muroraga gwika ukiga mami no ore arajika koria ku muturi ni kokugutha urakijuri kimami niki ndamwika akarora kuri andu meroho wa gutu na finally ni mami aregutha we ora murora nikihera eto ndarakihutia kuri andu tokinya kuhutie no araguturiria hanene kukumiza tu kuri andu meroho wa ridicule kukenjeri aguturagie tu hatumia marumaga mamathaini ro kuri ahikite ataimagariria nyine nyumba kagerera hau jana mutungiete athiru yainite ngoma ni erwa tutire thire na ni mathaini ro ndi wa mbere ndungiuga niwe urerwo
na roho cio no uria tumia mesinkini esinkini akathambia indo kaigua uga tura hau iohete ngahurio rimwe ni hungu kahura gimo igwe mtenja na ndungiuga niwe arera to rwimbo ni rwa Demethiu no niwe aratema na ndungika na ndungiuga niwe kuri andu moyo guo kuri andu makuru magira guguturia nginya hikini waku akahoya rwimbo haha rwimbo tu akarugama haha akauga hikini urekwa muthi rucio gathenjano wegahikite ndu munene na wekwa muthi akurumirire nginya hikini aguturie tu na akoya MC rwimbo mathani tonda na hikio mathani agoco ngoino rwimbo ibungo igiri ondarenda nyingi o iria indemano irakachi ningavo hiki oikare tono woretio mbere ni muhikania na ndorie kirigiriro sikaro riu ri wewe haria wi muhiki uturirwo na ndungiuga kuri andu meroho wa guguturia na ni amekaga sure uguo ndeka ni ndamuhat noke alhatim on the other day alhataha Paul agereirio maya mothe akiuga riria nguturio ngoro riria ngunyarirwo kwaga hinya riria ngubitirirwo riria ngutiganirio ni haria ndanehoka ngitua na ngoro atiriri nirio jiguaga o wega nirio ndiraiguaga wega mahaha no nga mundu utari na mutoma go join faulu. How can you tell me ati niro iguaga wega ndenda kuona andu acio umuthi oh God acio maiguaga wega hindio marahatwo nginya Grace uga Kate ndikuri andu tacio matigarite ati hindi oreka uguo na ndwirihirie na nduthame kanitha na ndurumane na nducokie na ndutige muthuri Teriria nguturio riria ngubitirio tenirio njiguaga o wega riria ng'ania na niwe wanjikire uru pio aigo high table kamuroraga uguo taroraya nikuo kungenagia tondu ni madifusaga anyhow kaigua ni macokanirwo na ore mari nake mbere ni ahikirio ngi uyu ni wahikitio ni ng'ania nicoka ukamona othe me party na tumia ni mari roho wa kwara raini uraino ndoro wona ta mutumia ekioro-ini haha nja na uria wi thiini ni ex wa muthuriwe uria wahikitio kuo hikite niwe wi kioro mbere na wi haha uigua tote kuingira kana we ni urateirwo uyu ngirahikio wamenya ucio ku thiini ni urahikirio wateo wonaga kuo matishu maingi maguthi kwara ku ndakagwatio ngoma ana agikoguo nja ya kioro tone ramenya ucio ku ni oroirwo ni murume ateo kana ni wari mbere yani ngoro yakanire uturirio na watumia ni mari matharau muno angemenya handu he mutumia mana kuruhana handu ona kwiharambia arutaga bia nyingi na niwe urutaga thutha kwa jaraga MC ureke wasa arute mbere yakwa wakigwa hahero wasa hato he ngiri 30 uri akaumira na igana uguo no ukagwika atia guturia kumuonia na woya muthe ndio mbere na nginya ingi afurizira hau afuriza na andu aguturania na mathia hathara tondu arafuriza akohat but as I conclude Paulo akiariria ngoro yake riria nguturwo riria nguturio nirio jiguaga o wega ati riria ngubitirirwo riria ngwaga hinya riria ngururukwo na riria nyamarikite na riria ngunyarirwo ona ningi riria nguturio ni undu wa Kristo nirio jiguaga o wega tondu ri hindi iria hinyarite nio ngoragwo ndina uhoti
Ngai aro muikorokeria maguta macio. Hallelujah. Aterere hinyarite. Rĩrĩa ngoragwo ndĩ na ũhoti. Rĩrĩa mũrararĩragia ina hinya rĩo. Rĩrĩa wĩna kaũndũ gau ikarĩire piũ. Rĩrĩa ũtarĩ thayũ nginya nyũmba. That is the time you should be more strong. Why should I say this? Ti hingo ciothe Ngai arathimanagĩra irĩma igũrũ. Janet oni yumuhunjagia injiri gũkũ na Ngai nĩekũmwambararia mũno. Preach the truth to the people. Ngai ti hingo ciothe onekaga kĩrĩma igũrũ. Pentecostal people mislead us. Command really kana irĩ ciama cionekaga kĩrĩma igũrũ. Andũ moga ndambata kĩrĩma. Rĩmwe tigaga kwambata. There is victory down the valley. Oh yes. The God of the mountain. Kono honokio wethe wa kĩrĩma. Mbura nĩ gwĩthondeka ĩthondekagĩra kĩrĩma igũrũ. No kura yuraga ngurumo. Yes. Did you hear me, Esther? When I'm down, I love it when I'm down. I love it. I will love it. I thank God of revelation. Todo kumoni no mothe of the priesthood. Ne mori etaga gaire na mori athinekanie. Ne mori etaga gaire na mori aturie. Ne mori etaga gaire na mwethe. Wewe utari ona teni. Na rĩrĩa rĩa wĩhokete makũputi down. Na rĩrĩa rĩa wanaĩra nĩ omũkarĩkia na wehũgũra guo wa maga. And you find yourself alone. Ngai nĩ ikogagĩria mũndũ ihenya. Ũrĩa ndanamwĩra tũihĩ ndanekwo. Ya maina na akinuthia makanjira turume ihe cia karunga ona ndi hurwo nyiki ndatoirio ni ihenya ito ndari muini kuma gatene ndajetie tene manjiraga haisa iguru marume sikaruga makando moka tumahure ngaisa karima iguru uguo kucihurira gosi gauga ihe cia karunga okai mwanio mambo na ihe cia karema na hindo ndina kigetha ngeikia gosi uguo ihe icio ikarora ciatitimuka ngihugura aya tuma nao gutire wi hau madewika ndatoirio ni ihenya ona we korwo wina andu mwana thina wa maga gutiga Ngai arekira maguru maku ihenya utengere ta thwariga eni ya bohoma agwikire ihenya tu ndacokaga ihe iria gataima gatumwo ni mami githei ikareka theithie mutu karunga de wikinga totire na turumanaga na wara majiraga numane o ndathi kuringana werwa nyairoko iheta magana meri ukare leo ne kurekia mutu Ngai akayuria maguru makwa ihenya ngaireria karima karori ondo ngaringirira thukuru ya Simba ndikuhurwo no ndikoinukia kindu na aria manjirite turumane mekwao ndanatiganirio ona ndio kihiti hindi ndanjiriria haha rejection has followed me kutoka kipi mpaka sasa ndauga twena heri ndi twena waraho twena thuri ngihugura ma ngakora Ngai ngihugura gwo ngakora afici ngima ya ndebora gutiri twenake ni kawaida nake Ngai ekira maguru makwa ihenya ngatengera ta thwariga ihe icio itimire inyitite no mutu cia ndunyaga nginya haria ndohigeire ngeherera mbari ya cogotha ndwe riu manjira turumane ngamera na inyu mwena ka manai Did I teach you today? Oh yes. Nenda mufundithio ndo kumutwara twara No. Riu na ingimuhunjiria mwari wa 5 eti sawa ni muguthia thia mwarimu ni ukwiruta ine ukinyete thukuru tarugama mwarimu ugakinya thukuru uguo munene waku agakuhe memo mbere ya arutwo ukaheo msomo kuri what kind of a person no rarumo mbere ya ciana ukaigua madikuri saini ruo ru taiguithio Ngai ororo ririkana ukanyambararia na ndori saini na ndorume mwarimu na ndocokerie munene waku to kuri anene meho moyo guthomera mundu mbere ya eni mbere ya andu no kera Ngai no guthomithia ciana ici gikirathi ndigutiga muthenya omwe wikoraga na thukuru yaku andu aria makiragiriria Ngai nya matoraga handu celebrate when you are down tiga guturwo ni ngoro ukanja wa dada na ndamura wega muno ona wamenya ono wahikite guo uhikite aingira kioro we relax terera arikie ume te utidoge thoitha hau nja ya kioro guo tongiria mundu akohoya kiroraga na guthikiriria mahoya tuthi mbere ya Ngai ukona mundu arahoya akungumireire ukahaha kuigwa arera Ngai ki ginya gakinya handu ngomaga mwirete kiuga na tiwi orera ginya agetikie mahoya ta Ngai oheo
Unengero. Kineo. Yani. Ai, tukigire tuthi mbere ya Ngai we ndanahoya kire haigwe gititarauga atia. Nĩ twagwĩta Ngai ũke agoka haha. Auma hau agathia kĩraga andũ. He ucio no rĩarĩrĩra Ngai ũmũthĩ rĩ. Mũrĩrĩre wiki nĩ wa njĩra nĩ ethahĩtie. Umenyeire kũ? What are you listening? Reke inde mwĩra ũrĩa batha eraga andũ thĩinĩ wa roho ambatia ngoro cianyu. Ithe tiguo andũ a Catholic meragwo ona ni ndamũthaitha thĩinĩ wa roho ũcio wa batha ambatia ngoro cianyu na kũrĩ Ngai. Tũgũciambatia na kũrĩ. Tigai gũikara mũthinikanĩte ikarai ta mũtheru Paulo. Ikarai ta Paulo ũcio waugire ũguo. Thutha wa rejection, thutha wa gũtiganĩrio. Ene Paulo arĩ nginya arutwo arĩa marĩ na Mwathani nĩ mareganĩte nake. Nĩ hunjĩria andũ aya ũguo. Nginya Peter arĩa maikarire na Mwathani mĩaka ĩtatũ nĩ maregete Paulo. Mahunjũragia ũrĩa aroiga. Marimu kasa. Tiga ta ũguo Alexandero arĩ mũturi wa indo cia rũthuku. Ai! Agarũrũkire Paulo. Marahunjia na Paulo. Paulo rĩrĩa anjirie kũhunjia ũhoro wa Ngai cia mĩhianano. Andũ makĩanjia gũcicokia na Alexandero nĩ ciaturaga. Akĩgarũrũka Paulo. Agĩthiĩ kĩhanaga ndeto cia Paulo na mamuna ti monoku. Nginya gĩkinya handũ kĩgona rĩrĩa ngũrũrũkwo. Even during betrayal. Nĩrĩo ngĩana hinya mũno. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndĩ hinya mũno. Na Ngai akĩambararia, yomenya mũndũ ũyũ arĩ mwambararie. Kĩnje mũhunjĩrie tu. Anyitaga gĩkuũ ũguo na muoyo ũũ. Akanyita. Akauga gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũũra nĩ maciaro. Agacirora ciarĩ kauga nĩ kĩĩ kĩega. Ngue ndakua nĩ umithio ingĩtũũra nĩ maciaro wega nĩ atĩa. Kenjika ikare. Kenjika ikare wega-inĩ wa Ngai. Yani Ngai no agũkinyie hau ũngĩreka ngoro yaku relax. Ate gũkua ti thĩna na gũtũũra ti thĩna. To you is same. No amwanyu haha ũrerwo nĩ ũrakua. Mathirĩ ma ngoro. Nginya we mũkuũ ndũhurũkĩte. Kwa mũndũ mũngĩthi kuona mwĩrĩ harĩa mocarĩ wone nginya ta arakwĩra nikikushika. Thuri arĩa aikarĩte nĩ ta gũkũra nikikushika we tondũ ikaire ũguo. Ingĩkũnyita we akwĩna ũru nawe. Kau tu kuhuruka. Relax. Come on. Relax. Andũ atũthiaga na ndege. Tũhunjagĩrio injiri nyingĩ mũno ndege-inĩ. No he kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo kuo. O kũheo thayũ. Relax. Put on your seat belt. We are taking off. Nĩ gũthiĩ tũrathiĩ rĩu ĩkĩrai mĩcibi. Yani relax. Na tondũ kũmbũka tũromboka nĩ tũrĩinũka kũrĩa twaumire. Relax. Muigua ũcio ũkirĩrĩrie. Wewe utakinya gukiragĩrĩria mwana wa ithe witũ ũcio ngana gũkũ Gibara-inĩ na Gideon-inĩ na youth-inĩ na praise team. Mũngĩkora harĩa igũrũ na mũigua waku nĩ ũyũ. Ona mahoya-inĩ na inta twagĩthire kĩũngano hĩndĩ ĩmwe atumia arĩ makĩhoya magĩthioma gũtirĩ ũtarenda kũrĩkia nĩgetha arathe. Magĩthioma nĩ no nĩ arathioma ũmwe akĩona ũndarĩkire akĩmũkuhĩrĩria akĩmwĩra shut up. Othiomini. Hatakĩrĩ handũ hatarĩ na mĩigua. Hatira handũ hatarĩ mũigua. Twetereire roho arie kamũgũga. Mũndũ ekire guoko ũguo akiuga na nĩ kĩgoco-inĩ tũraina gocai Mwathani wa theru. Mũndũ agĩka tũkĩrwo kirai Ngai ndenda kwaria Ngai nĩ araria. Tũgĩkira ithuothe ki. Akiuga ponda nyinyi. Yani tukire kesa Ngai atwĩte bunda. Sio no mũigua. No mũigua nyama-inĩ citũ. Tũkirĩte ithuothe mwatukũrwo. Nĩ mũigua we nyama-inĩ. Tonoko harĩa tũgũkinyĩte. Tũgĩtwo nyamũ ĩyo. Miaka 35 kĩhunjio-inĩ nimeyaona, nimeyasikia. No Ngai nĩ anduĩte thaa ici rĩrĩa ndĩ thĩ. Ngorekia na kiugo gĩkĩ. Njĩra Pastor Mũrĩithia tũhoere. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩ, there is victory down the valley. Na tondũ kũrĩa andũ mataiguaga narua, help me to preach to your neighbor. There is victory down the valley. Come on, tell somebody there is victory down the valley. There is victory down in the valley. Hotani ndũrĩ kĩrĩma igũrũ. Ona rĩmwe tiga kwĩra andũ gĩtita atĩ ndambata kĩrĩma, mere nĩ ndaikũrũka. Ndathiĩ gĩtuamba. Nimeshuka sasa. Nimeshuka sasa. Nimeshuka. Ona ma DJ thikũ ici rũmbo rwacika mũno njiguaga mauga shuka. Ona ha praise team ya inithia rũmbo rwacika meraga andũ chini kwa chini. Tũikũrũkagio nginya gũkũ thĩ.
kwaja nĩ ngaruya tugakinyio nginya thĩ nĩkĩ tũragĩra tũrĩ kwĩ wega ũkoragwo gũkũ nyonaga hũria mũbira maingĩria goal maturagia maru magakururũkĩra thĩ. There's victory down there. Celebration is ciothe to ciana igũrũ. And let me tell you why. Goliath oragĩrwo nĩ Daudi mũkuru-inĩ ti kĩrĩma igũrũ. Valley of Elah. In the valley of Elah, David killed Goliath. Ndamũragĩre kĩrĩma igũrũ. In the valley of Aijalon, kũu nĩkuo Joshua arũgamirie riũa. Rĩrĩa Muigua Joshua erire Ngai ndũgamirie riũa rĩrĩ hũrana na Amori aya. Matiarĩ kĩrĩma igũrũ na matiarĩ werũ-inĩ. It is in the valley of Aijalon. In the valley of Megiddo, King Josiah nĩkuoragĩirwo. Valley of Megiddo. King Josiah died in the valley of Megiddo. Sometimes there is victory down the valley. Ngai aramũteithia mũragĩre Goliath mĩkuru-inĩ. Mũragĩre Josiah mĩkuru-inĩ. Mũrũgamĩrie riũa mĩkuru-inĩ. Kũrĩa andũ mareciria nĩ wathirire nĩ wathirĩkanire. Ti gũthira wathirire ũrĩa moko-inĩ ma mũmbi. Kĩndũ kĩũru nĩ kwehera ndoro-inĩ ya mũmbi. Ndũkehere ngari-inĩ harĩa mũmbi arakandĩra. Wacha kutengeneze. Wacha kutengeneze. So I'm not sorry. Harĩa itarĩ ndagũkenia ndirĩ sorry. Ndarĩ o mũmbi-inĩ no wathogothanĩtie. Harĩa ũronete itarĩ mwega nilikuwa natengenezwa. No kukia kio ndĩrakiakiagwo. Harĩa itarĩ ndakũhunjĩria wega bado nilikuwa naundaundwa. Come on. Na nĩ wega ũrore no ũcio ũngĩwona ta arakũrora ũru mwĩre nĩ gwakwo ndĩrakwo. Ona ndũkamwĩre na ngoro he ũndũ mũndũ arora mũndũ ageka ũguo tu. Ukamuonia I'm under construction. Na gũtirĩ kĩndũ kĩa under construction gĩthaka. Ndĩkienda kũmwĩra kiugo gĩkĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mwako ĩrakwo. Ona arĩa mararĩ harĩ na tũrakaga mathabahu. Haha hatiakinyĩkaga. Can you remember? Mĩtĩ yarũgamĩte gũkũ nginya gũtiagerekaga. Na arĩa manaka nyũmba nĩgetha ĩhũrwo koroga. Kũrũgamagio mĩtĩ gũkũ thĩ. Gũgakorwo gwĩ gũcongi mũno. Mĩtĩ mĩingĩ mũno ĩrĩa nyitĩrĩire rũthingo rũu rũrakorogwo. Na ndigũkũhitha nderutagwo mbere ya thikũ 21. Mũngĩruta mbere ya thikũ 21 kũringana watho wa waki nyũmba ĩyo nayo kũgwatwo na mabundi haha nĩguo betiko. Mũtegaga nyũmba mĩathi thikũ cigana 21 days mũkanyitĩrĩra koroga nĩguo. Nĩguo ĩkorwo yo. Mũndũ kĩgĩũka thikũ 12 akorwo hana ũguo githĩ twagũcambie. Githĩ ti ũcongi mũtheria gũkĩona. No thutha wa thikũ ya 22 nĩ ũgoka. Mahĩtia ĩyo agakorwo yeheretio na ngerũgamia. Ona we nĩngwenda gũkwĩra ũguo. You will stand again. Thaa ici we under construction. You will shine again. Mĩtĩ ĩyo yeherio. You will stand. You will shine. Come on, shout with your mouth. No ngauma Misiri. Mũndũ ndauge no ngauma Misiri. Ima Misiri. Akorwo nĩ ũndũ wĩna guo andũ matara understand. You are like Mary. Atĩ niĩ bishop andũ matini understand agatigana nao. Rĩu ĩna no matingĩmenya ũhoro warĩo matiũĩ nĩ rĩakũ. You may look controversial no nĩ mũhonokio ũraciara. Hold on. Relax. Relax. I owe no one an apology. Amen. Ikara moko-inĩ ma mũkũmbi. Kaa kwa mumbaji. Ikara kwa mũmbi. He is working on you. Ũmũthĩ wainũka nĩ njũĩ nĩ ũiguĩte maũndũ maingĩ mũno. Thiĩ uge harĩa waigua. Thiĩ uge harĩa waigua. But your weaknesses itigagũthĩnie anymore. No kone citũmaga ũtũre. Kwĩ moko matagakũnjũka. Kwĩ magũrũ matagakũnjũka. Kwĩ mũrimũ ũtakahona. Nĩ Muigua wĩ thĩinĩ waku. Kwĩ issue itagakweherera. Kũrĩ igerio rĩgũtũra gwaku. Kwĩ ũndũ ũgũtũra naguo to the end. Wĩ gĩtũrũme gĩa gũgũtukũra. No gatagatĩ-inĩ kau neema ya Bwana na ikutoshe. Nasema neema iwatoshe. Mwathani ikũrũkĩria andũ aya wega waku. Wega ũrĩa ũngĩmaigana. Mahotanĩre mĩkuru-inĩ. Mahotanĩre werũ-inĩ. Mahotanĩre irĩma-inĩ. Mahotanĩre handũ hothe. Mahotanĩre harĩa hothe maragera. Mahotanĩre mahoya-inĩ. Mahotanĩre kĩhunjo-inĩ. Na mahotanĩre rĩrĩa makirĩte. Ona rĩrĩa marigwo matikwaria. Hĩndĩ ĩyo mara observe silence rĩ. Marohotana ona hĩndĩ ĩyo. Marohotana iroto-inĩ. Marohotana marĩ ũrĩrĩ. Marohotana marĩ bara. Marohotana makĩrĩa. Marohotana magĩthiĩ. Marohotana mahetwo lift. Marohotana me matatũ-inĩ. Marohotana magĩtwara ciao. Marohotana mandĩkĩtwo wĩra. Marohotana makĩandĩkana. Marohotana makĩanjia maũndũ mao. Ndaria neema ĩmahumbĩre. Ona kanitha waku wothe weakness citũ irotuĩka strength itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Let me prophesy to you. Look at me. Ndikũrũgarũga na ndigũthiũrũrũka na kũgũrũ kũmwe. Let me give you a prophecy. God will never replace you because of your weakness.
roho wa Ngai njira atiriri Musa anjirire ni ndio ikwaria akenda ndemucenjie ndume mundu ungi no ndia mucenjirie. I used him. Gutiri mundu no muhaha wina any weakness Ngai eko replace no ungi. It is you to do what he want you to do. It is you to go where he want you to go. Jeremiah had the same problem. Erire Ngai atiriri ndio ikwaria ndingihota guthii ndingihota ku express. Ngai akimura ni we uguthii. Ngai ndari replace mundu no ndo weakness. Kiria gwika ni neama egukuhe. Ndugecirie kuria wathiaga he mundu ungi uguthii tone smarter than you, tone stronger than you, tone eloquent than you. Your possession will not be given up to anyone else. You'll be what God wants you to be. Kana nego thuaga, kana nego kuruma, kana ne kuruga Ngai ndaracenjania. Aca Ngai ni ari na mawakiri mangiathire handu ha Musa, ari na governor, ari na auditors mangiathire handu ha Musa, no niwe orotire. Ono to ikwaria ndakunengera andu angia guthi nawe, no niwe orathie. I say kana we muthomu ka nduri muthomu niwe orathie. You are the one who is going. You are the one who God is making. He better take you back to the manufacture room. Agocokia room ya guthondeka, not go replace. You will not be replaced. That is my message to you. You are not going to be replaced. When we Ngai arahuthira. When we Ngai arahuthira. He is not replacing you. Weakness yaku aramekunekana neema. Ende morie no kimenya kana muhiki haha mutemenge. Ndira muhiki haika haha na neti no menyaga ire mairie nacio mwiri. Kana no ante Ngai aramuhumbaririo cio. Wako humbira ire mwana tihio. Wako humbira injuries. Wako humbira maria mwana gerera. Ngai aramuhumba neti ya muhiki. Ere humbira kama mothe. May God cover you with the crown of splendor, with the cloth of splendor, in Jesus' name. Amen, amen, amen. God bless you as you come and give the substance of your giving. God bless you so much. Nataka kanisa tusimame dakika moja. Federeke abatira andu ni marugamaga na federeke ikoroka andu ni marugamaga. Rehe indo cianyu ni indo ria igongona. Ngai ni egutia kwirutanira kwanyu. Ona aria mathecetwo ni kwaga rehei, aria mathecetwo ni kuheo rehei. Tokwe mundu nginya heagwa gaconoka ni kuona tarono tena thina. Bring your offering before the eyes of God, before the foundations of the altar, and God bless you so much. Wona warikia kurehe ucoke hau urugame tugie na ndagika igiri cia gutia Ngai ni undu wa gutwariria. Ni njui kwina Muigua tugereire, ona ni hena Muigua ngereire, ona we urenda kuma na nja wihuge tondu hena Muigua hau nja. Tikira kurikiriria tondu wega wa Ngai ni gukuigana na watheki ukirite igongona. Thank you, thank you. Ni njui mwe moko-ini ma mumumbi na wona arikia na inyui no mukaheo gitio kiria gikianyu. Ni ndiramenya aingĩ aitũ mahana mahiga no mwako warĩka mahiga ma no magatigwo na thĩ wa tĩri. Etererai Ngai arĩkie kũmũthondeka, harĩ na kĩndũ aramũthondeka nĩgetha amũtue vessels of honor in the name of Jesus Christ. Mũndũ anakorwo atonyete mũtumia agĩthĩnjwo akithi kũgĩa mwana, mbica ĩrĩa ĩkoragwo ho, ona mũthuri mwene ihu rĩu ndathiaga ho kũrĩona, nĩ kĩndũ gĩcong'i ndakĩenda kũmwona na maitho ahana na itimĩa, no arĩkia gũtumwo atuĩkaga kĩndũ kĩngĩ kĩna ngũrani. Amen, amen, amen. God bless you so much.